Mbere ya mũcirithania Edward Mũrĩithi wa igooti-inĩ rĩa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Ekũĩrwo atatũ wa njũragano ya mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 kuma Gĩcũgũ makinyĩtio igooti-inĩ nĩguo gwĩtĩka thitango iria imagũmĩire. Atatũ aya Koris Mũcira, John Brian Kĩmotho wa Kamau na Stephen Mũciri Karani makuruhanĩtio na kũragwo kwa Jacqueline wa Rũgũrũ Kathuri tarĩki 13 mweri mũhĩtũku, thitango iria mareganire nacio. Karani Brian Kĩmotho ameshtakiwa kwa makosa ya mauaji kinyume na sheria, maelezo ikiwa mnamo usiku wa tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka huu katika sublocation ya Ngiriambu ambayo iko location ya Ngiriambu ambayo iko Kirinyaga East sub county, Kirinyaga county, niliweza kuua mtu anaitwa Jacqueline wa Rũgũrũ Kathuri. Wewe kwanza ni kweli ama si kweli? Thutha ũcio atatũ aya nĩ marekereirio na bodi ya ciringi 500 o mũndũ kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ici, kũrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 3 mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte. You have people who can stand surety for you, and having not had any compelling reasons from the DPP, I will grant bail to the 3 accused upon terms that you will execute a bond for 500,000 as offered by Mr. Mogo, with one surety who will stand to secure your coming back for your trial. Mwĩrĩ wa Jacqueline wa Rũgũrũ wahithũkirio mũgũnda-inĩ wa kahũa itũũra-inĩ rĩa Ninga-inĩ arĩ mũrage, kũrĩa ambĩte kũnyitwo kĩa hinya agatinangio guoko na agacoka gũitĩrĩrio acidi mwĩrĩ-inĩ wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.